Giko giki kia unyamu na gitigite andu ituura riri magegete kirahanikire nyina wa kana gaka athiite wira na gutiga mwana na Kimwana giki o ta uria akoretwo agika kwa ihinda ria mweri umwe. Kuringana na andu a nyumba yake, Kimwana giki kirathecangire kana kau na kahiu na gugakomia gitanda-ini na guikara nyumba nginya riria nyina wa mwana na uria ni mwari wa nyina na Mwikuirwo arathire gukiria mwana, na riria aronire mwana wake ni muthecange na tuhiu niguo araugire mbu nake Mwikuirwo arethara. Korona akiuma mucii hatiri undu twahitanitie kana makahitania na sister yake. Nikiroka kurorera mamawe wa nyina mwana tondu thaa ici gutire na daycare, koguo ni maraikarite nake ta mweri umwe, no ni arakoretwo acoka mucii hindi iyo ni gukokire. Maugite no marathie na mbere na kugeria kurigicura kiriga gia kiria kirathire na mbere kuona Mwikuirwo ni mundu muhoreri na matirahitanitie na mundu. Ndagika uchunguzi kwi mamu wa ciana ici ri ni akinjirie hatiri undu mahitanitie, ona mwene mwana ni aroiga hatiri undu mahitanitie nake. Agikira uhoro uyu mukonde OCPD wa Kikuyu gwite Mwikuirwo uyu ni arikitie guikio ngono na ni egukorwo agikinywo igoti-ini na guthitangirwo na mahitia ma uragani wona uthuthuria warika. He is in custody waiting completion of the investigation before he is arraigned in court. Riu mwiri wa kana kau ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga akuo ya thogoto, family gitanya kuhurukia mwana wao muthi wa rucio. Kameme TV githi na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.